Marĩtwa njĩtagwo Sofia Nyambura kuma gũkũ Thĩka. Nĩ tũkenete mũno ta aikari a Thĩka nĩ ũndũ wa matua ma igoti, na Ngai amarathime mũno. Rĩu twerekereirie mwena wa William Samoei Ruto. Ciĩranĩro iria ciothe atwĩrĩire nĩ tũrenda akorwo agĩtũhingĩria ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua matua ma igoti nĩ twakena mũno na twaimũrũrũka mũno. Nĩ ma andũ a Thĩka? Twakena mũno twaimũrũrũka na gũkũ thĩiniĩ nĩgetha tũke tũcangirie igoti nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩra maũndũ mau mega ũguo. Rĩu tũmũrĩkĩte William Samoei Ruto ciĩranĩro ici atwĩrĩire nĩgetha atuĩke wa gũtũhingĩria. Ha marĩtwa njĩtagwo Triza Wangũi from the kuma gũkũ Thĩka, na nĩ tũkenetio mũno nĩ ũhotani wa William Samoei Ruto kuma kũrĩa Supreme Court. Na kĩrĩa tũngĩmwĩhoya ta mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ atũhingũrĩre mĩrango ya mawĩra kũndũ guothe, ũguo augĩte hustle, kĩrĩa bottom up ĩtuĩke nĩ hustler nation. No tũkene mũno. Njĩtagwo Virginia Njeri wa Wanyũike na ndĩ wa Kiambu, na nĩ twaheire William Ruto kura. Rĩu ũndũ ũrĩa tũkwenda president witũ atwĩkĩre apisho, tondũ rĩu nĩwe president witũ, atũrore mũno mwena wĩgiĩ irio nĩ ũndũ wa ciana iria tũrarera, tondũ ithuĩ twĩ mahacũra, tũhacũraga gũkũ Thĩka, na mũndũ onete ciringi 100 rĩ, rĩtiraigana nginya ciana citũ kĩrĩa tũramahe. Koguo hau nĩho mũno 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 ta ithuĩ atumia tũngĩenda mũtu atũgũithĩrie bei kila kĩndũ. Na no tũcokie ngatho mũno, nĩ tũkũrutithania wĩra nawe na twakũheire kura biũ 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 makĩria mahuti Kenya, twĩna ngoro theru na gĩkeno. Ithuĩ ona ti ithuĩ twathurire Ruto, nĩ Ngai watũheire president. Njĩtagwo Maina wa UDA na nyumĩte kũrĩa gwitũ Mũrang'a, kũrĩa Gatanga, na tũkĩte gũkũ Thĩka gũcerekera, na tũroiga nĩ bottom up, na nĩkĩo tũroiga tondũ nĩ twokĩrire rũcinĩ tene mũno tũgĩikia kura citũ. Tũroiga rĩu cira nĩ wathira na twetereire president witũ aitĩrĩrio maguta nĩgetha athiĩ na mbere. Nĩkĩo tũroiga nĩ bottom up na tũroiga kazi ni kazi. Ngauga andũ aitũ twĩtĩkĩre gũikara na thayũ o ũguo tũraikarĩte na thayũ. Nĩimba waku nĩwe mũgakorwo nake rũciũ, na no tũmũrie na njĩra ya gĩtĩo. Bũrũri ũyũ nĩ wa andũ etigĩri Ngai, na nĩkĩo bũrũri ũyũ tũraugire tũrenda andũ metigĩrĩte Ngai, tũkwenda andũ menyihagĩria Ngai, na tũkwenda andũ arĩa etigĩri Ngai. Na wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩna deputy president witũ Gachagua na president witũ ũretwo Ruto. Tũroiga Ruto tondũ nĩ bottom up. Nĩ ndĩramenya nĩ ekwambĩrĩria harĩa thĩ tũthiĩte na igũrũ, nĩguo andũ a Thĩka nĩ twetĩkanĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Ndumbĩ, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa igoti, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twathuranire na nĩ twaikĩirie William Ruto kura nyingĩ mũno, na nĩ tũraikarĩte twetereire atĩ ona igoti no rĩgwĩka kĩhoto, tondũ hatirĩ handũ ithuĩ twaikia kura twacokire kuona atĩ kwĩ maũndũ mangĩ macokaga gũthiĩ na mbere. Koguo hongera rais, nĩ tũgũkena nĩ ũndũ waku na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũgwathĩkĩra, na maũndũ marĩa mothe ũratwĩrĩte nĩ tũrehoka nĩ ũgũtũhingĩria. Njĩtagwo Kĩratũ, na nĩ twakena mũno nĩ ũrĩa twokĩrire tene kwĩna nduma tũgĩka ũrĩa twekire na tũgĩcagũra mũhecimi ũrĩa twendaga, rais wetu Ruto. Na wega mũndũ aririkane atĩrĩrĩ, rũciũ akorwo arĩmaga ndũma rĩ, nocio ũkarĩma rũciũ. Wega nĩ kũgĩa na thayũ. Angĩkorwo mũndũ waku acagũrĩte kĩama kĩu kĩngĩ rĩ, ndũkanamũmene. Twendane na tũika na mũgũtũra hamwe.